Muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa matatũ taũni-inĩ ya Nanyuki Mwaniki wa Gĩcere augĩte thĩna ũyũ wambagia rĩrĩa matatũ yakuruhanio mũtino-inĩ mũnini wa barabara na mwene ndamenyithio, ĩgathitangwo na cira ũgatuo mwene atamenyithĩtio na nginya ĩgĩkinya gũtahwo ndakoragwo erĩtwo. Wakiri na ma-auctioneers nĩ manyitanĩte kwambĩrĩria gũtaha ngari cia andũ, na ũgakoraga mwene ndoĩ kana kwĩ kĩci ĩrathiĩ na mbere, no ũkona ngari yaumĩrĩrwo. Koguo nĩ wega tuona, nĩ wega twĩre matereba ngari ũngĩgetwo nĩ mũndũ wĩrwo atĩ kwĩna biacara ĩrathiĩ na mbere handũ hana, ĩyo biacara wambe ũchunguze nĩ ĩrĩkũ, tondũ ũgathiĩ ũrĩ wiki atĩ wathiĩ biacara ũthiĩ ũtunywo ngari. Mũtego ũrerĩkana kwambwo rĩrĩa ndereba erirwo wĩra agathiĩ atanyĩte nĩ wĩra wa ũkui ota marĩa mangĩ, ĩndĩ akinya akombanĩrwo nĩ ma-auctioneer nyanake na mawakiri na ngari ĩgatahwo. Mũndũ oka stage na kana we akora driver kamwĩra nĩ arenda gũkuo rĩngĩ ũkuĩrwo ndũ fulani kana rĩngĩ kĩndũ fulani we arenda gũkuĩrwo, akinya na hau arĩ wiki magakora andũ rĩngĩ ta tano, andũ mena nginya kĩrĩa kũtio nda, angĩ marauga nĩ ma-auctioneer na makanyita ngari na ngari ĩgathiĩ ĩkendio. Maugĩte thĩna ũyũ wothe umanĩte na kũgũa gwa kambuni nyingĩ cia insurance. Ũmũthĩ ũyũ insurance icio ciothe itiraruta wĩra, koguo nayo thirikari nĩ yarekereirie insurance cigwe na already members ngari ciao ciarĩ insured, koguo ngari ikambĩrĩria kũnyitwo. Rĩu morĩtie matereba angĩ kwĩhũga gũkũ makĩhoya mawatho ma ũkui wa matatũ mathũrimwo rĩngĩ. Mawatho mamwe marĩho rĩ nĩ ma hĩndĩ ya mkoloni, rĩu no tũrie wajumbe itũ rĩu marĩho magerie gũcenjia sheria imwe, okorwo nĩ ngari rĩngĩ na accident rĩ makamba gũchunguza na makera mwene mũndũ ena shira. Tunaonelea ni vizuri angalia kwa makini, kwa sababu kuna watu wataumia ikiwa itaendelea hiyo, kwa sababu utajikuta umepoteza gari, umeshikwa bila sababu ya kutosha na hauna habari, unakuta watu wanaumia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu.